Ego gwa Shaitani gukoragwo na ki? Kũu gwa Shaitani gũkoragwo na mwaki ũcinaga andũ na ndũthiraga. Na mwaki ũcio no ũhĩhie mbembe? Ũcio nĩ mwaki ũtathiraga ona mbembe ndĩngĩtigara. Basi niĩ ngaũthugumĩra ũhore ndigie kanini gaguo ũtangĩhĩhagia mbembe. Kana athiĩ kwa mũtumia ũrĩa mũkũri na ũrĩa ũcarabaikaga. Kũu ũrathiĩ gwĩka atĩa? Njiguaga nĩ ikũrũkagĩrwo nĩ roho na nginya nĩ marĩaga story na Ngai. Ithe Jesu ndaugire athiĩ gũtwakĩra kũrĩa matu-inĩ. Ndĩmwĩre amwĩre niĩ endie nyũmba ĩrĩa anjakĩire andũmĩre mbeca. Mani niĩ reke ngwĩre ũkoragwo wĩ mwarimũ arabu ũrĩa gũtũmwo kũrehere mũkidinapu. Baba we kaĩ wanyitaga cigana tondũ ũrahianania na mbũri? Niĩ ndarĩ mũũgĩ mũno Kenyu. Tiga nĩ mbeca ciaigire cia kũndwara university nĩ ingĩrĩ na degree yakwa. Mau nĩ maheni baba. Mwarimũ witũ wa mathabu anjĩrire atĩ niĩ nawe twĩ ng'ombe. Atĩ mwathomaga nake na gĩtiaingĩraga atĩ wagũaga tuo. Wagũaga atĩ tuothe. Kenya tateng'era ũndehere maĩ ma kũnyua. Kenya wĩ kũ yakwa? Ĩyo hau metha igũrũ. Wacokia ciringi cigana? Ndacokia ciringi 2. Ũkaga twĩke ithabu. Cukari wa ciringi 12 na thumuni, macani ma ciringi 2, mũtu wa ciringi 15, maguta ma kũruga ma kĩng'ori, cumbĩ wa kĩng'ori na maguta ma tawa ma ciringi 15. Toto ciroka ciringi 47 na thumuni. Koguo cenji ĩbatiĩ ĩkorwo ciringi 2 na thumuni. Wapi sumuni? Ĩko thumuni? Thumuni anga nĩyorĩra mitini. Sasa kusikia Mũrũthi akaamua aukore aunine. Ghafla binvu Mũrũthi ukamuumĩrĩra. Akaurũgĩra. Hĩa! Naguo Mũrũthi ukamũrũgĩra. Ha! Samson akarega na ngingo ya Mũrũthi. Akauita. Hadi akaona utamanduka. Akaurekia kidogo. Naguo Mũrũthi ukarakara. Ukahingũra kanua yote. Ukienda kumuruma akaonyita kanua akaufadhura. Hĩa! Maita 2.